Ndakwĩria atĩrĩrĩ, waigua kũhopena ũgwaga kũrĩ niĩ ũkanjĩra anything. No mbere ya andũ act normal. Nĩ sawa kĩũria ũrĩa ũkauga. Eni ona mũtumia ũcio nĩ gũthiĩ arathiĩ gũkua. Anĩke andũ maragirio gũthiĩ kũmuona thibitarĩ. Thiĩ na wewe ndwagiririo gũthiĩ kũmuona. Reke ngoya gavana rũtha tondũ Karen harĩa arĩ ndareigua. Ahe rũtha tũgũthiĩ. Kĩũria gĩthi ndĩakwĩrwo rĩu niĩ ndigwĩtwo na ndigũthiĩ na mbere na gwĩtua. Ũcio mũtumia ona angĩkua thaa ici mathiko make ndingĩkinya. Nĩ athiaga kwĩna kũu. Ndũrandĩka rĩu. Niĩ nogire nini mathabu maya. Rĩu ndũgũthoma. Ndũgwĩka mathabu. Niĩ handũ ha ũndeithie gwĩka mathabu ma wendo wakwa na kĩmemia rĩ, tondũ ngeragia mothe ngagwa tuothe, handũ ũndeithie na kĩndũ gĩkũndeithia ti mathabu ta maya niĩ. Ndikwenda. Jerry, ngwĩraga ũtige kwĩhe stress na mũndũ ũtarĩ na bata nawe. We concentrate na gĩthomo. Ndĩra concrete na gĩthomo arabu. Ndigane na kĩmemia njoke thomithio nũ? Ai, ndaikare gũgũthomithia. No waiga mapesa ndaga gũthomithia. Mapesa ndangĩthomithia tondũ rĩrĩ niĩ itakĩrĩ ndagĩa sermon ĩyo. We tigana na maũndũ maingĩ. Ithe ndũranjĩrire wĩna kĩgeranio. Ta wĩthomere. Ndathoma gĩake wagithi. Hĩndĩ ya kĩgeranio rĩ to kũingĩra ngaingĩra na ibuku ndore harĩa tũthomithĩtio nyandĩke. Simples. Jerry, rumu ya kĩgeranio ũkaingĩra wĩ Jerry na karamu na kĩgeranio. Mabuku riganĩro. Koguo wĩthomere mũndũ wa niĩ. Njigũthoma niĩ. Aya. Yani handũ ha kũnjita mũkawa wa kĩrathi gitu tũranjita haha wabici-inĩ yaku. Mũkami, ndagwĩta gũkũ tondũ ndĩ maũndũ ndĩrenda twarie tũtekũgio nĩ andũ. Ningĩ ona ĩno no out. Ũrakĩona ndirĩ kũrĩa. Karibu. Wow. Very smart. Ndona mbeca no irakũhaka rangi. Ndũĩ gũkenga nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa kerĩ. Ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ thikũ ici wĩ mũthaka makĩria. Oh. Thanks babe. Ũnjĩrie wĩna ũndũ ũrenda twĩrane na tũtingĩaria na thimũ. Magi aranjĩrire nĩwe Karen nĩwe woragire Lea. Kaĩ wamwĩrire? Ndageririe kwĩwĩria Magi akĩngararia ndanjĩtĩkirie. Ai, kũringana na ũrĩa anjĩraga nĩtetĩkĩtie. Kana nĩkĩ ũrĩa wamwĩrire? Shosho, gũkwĩra atĩa? Niĩ ndirĩ cũcũ wa mũragani. Woka kũnina. Ai, shosho. Tũkĩarĩtie ũhoro ũyũ maita maingĩ na ngakwĩra sorry. Mandekera tu. Woherwo maita maigana. Ũgĩthiĩ na mbere gwĩka Njeri matharaũ. Ithe ndũrathũmbũkia Njeri ũguo ta mbirũria ihĩ. Na gũthũkia mũno no wamũkanirie. Athi gwa thuku atuĩka mũtumia wa kerĩ. No kũmwĩka tu matharaũ. Ti matharaũ shosho, nĩ maũndũ tũrageria gũthondeka ũguo hanini. We kuma wambĩrĩria gũkorwo na ndegwa mapesa. Noguo mũciĩ waku waharaganire.
ndegwa ti mwega ona ni uronire nginya mambania guikania na gavana noguo kiko kia gavana giothe kirathukanire riu tarora Karen arathinikira muoyo wake thibitari karume thikũ ici murenda atia nĩ mĩciĩ mũtarenda kũrũgamia kana murenda atia murenda atia mwathũkio mũgathũkio ũyũ the second opinion yake riu na daktari ule mwaga fiu auga gutindu mangeka bibdu gate mwihoko ndina makuri undu mangika ndina ma ni Vivian babe oya the mwari nake ndimwere atia Señora Gucuaracua. Ndegwa araguthukia tori athukirie mwana wakwa. Umenye gutindikana nawe oguo gukuhuthira fiu. Finally uria toria githeca na Chandura morire. Ndegwa ni shaitani umenyage uguo tondu na mbeca iria aheire itiro ndo cia ndeithirie tondu cia cia kwa ngoma ndegwa ni sido pepo baya eya ni mdo surahura oya ici reke njoke reke ndengere wira gutire kundu urathie ina mire hatuhoye shusho ni ungereke ndarie na ndegwa no menyo uria arakaraga ina mire hatuhatigana na ndegwa kandegwa twikire ki ina mire hatuhoye mwathani ne ndoka mbere yaku iguru ria gitoi giki kia mundurume baba giki gicokete kuona atumia gitwaranage nayo thati othe Ngai Jehova ne ndoiga shindwe pepo baya maundu mau mothe mathire Ngai maundu ma wanangiki mothe magitoi giki Ngai maundu Ngai witu ma njohi njoru ona ndawa cia kurevia mwathani na njohi njoru asa cucu kimemia ndanyuaga ndawa niki mwathani ndakwira okirie kanua kau kanjeri tondu akanagira gitoi giki thaa ciothe geka mehia Agikorwo magi in Karen ni woragire Lea ucio ni horo mwega muno ndenda nginya kuigwa ritwa Karen iri kigwetu kora faka gwika tena information hiyo please tukere magine ni ndakwira tikira tuhitanine ni kora tawitu rumite Mukami we ni uri arata niye murata waku uri ajui the only friend I know no pesa tiga kuo kuo ndikuishura tawitu niturathie wega thutha wa ihinda inini magia ukore mwana witu ni gwitikira ndiyo kandi gwitikira na niguo kumenete Mukami ucio ni wiru wena macio ti wiru aish wiru wake ni wiru ti wiru ngiurio wakwa ndinyiki anyway mfago wako next ni uriku na Karen ni ali muoyo Dewire kush makerira makigore mara kwegatire thibitari ta huyo I'm sorry muno babe igirare ho thutha uguo nigira kuheire massage ndoiga uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ni ndakwira ati thiini wa ritwa ria Jesu umutue mundu mwega no mutherie ndahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen
Rĩngĩ maitũ nĩ mahoya. Ũhoro wa mahoya macio. Ai cucu reke njarie nake hanini nginya tuonane nake. Wekira Kĩmemia ndakwĩra ũthiĩ oro rĩu. Cucu nĩ ũngĩareka njarie nake hanini ona tũkĩone mahoya kana nĩ maruta wĩra. Kĩmemia we thiĩ. Ta thiĩ. Oya indo icio. Cucu tamaka nduneka wega wagire kũnjĩra Kĩmemia nĩ aũkĩte kũnyona nĩkĩ? Ndegũkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ ingĩaria nake ona hanini. Gũtirĩ kwaria mũraria nĩ mũkaria rũciũ ka. Babe, Nick, where to please? Babe, no tware Karen US. Kuno specialized treatment. In fact, mwathi US shana cianyu no shimone eko. Mutware US. Nina kiama ntogutigwo, babe. Just shut up. Shut up, Leah. Shut up. Kumbare watu wagire fatana Karen. It's pathetic. Now, excuse me. Deda gutigo de wiki. Nikyo daire ha. Yani nginya cucu akaigĩrĩra Kĩmemia moko. No nĩkĩ cucu arangua hata mwana angĩngiria atĩa kuonana na Kĩmemia na nĩ aũkĩte kũrora. Ai, ona ithe ndũraugĩte ndũkũmũcaria. Me if not look for him. No igua Kĩmemia niwe ũnjethaga. Na niĩ nĩ njũĩ Kĩmemia no anyendete. Ai, mũgũtũra mũthakĩte mũthako ũcio ta mbĩa. Niĩ ndĩramenya Kĩmemia nĩ njũĩ nĩ tũrĩcoka no. Ndĩramenya nĩ nyendete niĩ. We ũru waku ndũiguaga, we rondo ndũiguaga, nĩkĩo tinda ũgĩkanio matharau. Niĩ njũĩ nĩ wakwa Kĩmemia na no anyendete. I'm come back for me. Kĩmemia is my guy, you mine. Ndakwĩra watching this space. Nĩ wakwa na tũtigatigana. Wakwa. Kwanate. We nĩkĩ ũtaraga thimũ ciakwa? Ta imagine atĩ nĩ cucu ũkũhoyagĩra. Akũhoere tondũ nĩ ũragĩte Karen. No arĩkie wĩra ũcio? Aca. Kũingĩra kũndũ kũu nĩ ngũri mũno. In fact, boss, mena mbica citũ harĩa notice board-inĩ. Yaku na yakwa cigĩtwo hau. Alafu ndiramenya nĩ mũthako ũrĩkũ governor athakĩte kũu tondũ ongerere security biũ. Fence-inĩ, cioro-inĩ, ward-inĩ ciothe. Kũu kũingĩra nĩ ngũri. Ai, kũu tũtingĩhota kũingĩra. Yani nginya ofisa Kamau ti ũratongoria timu ĩyo? Aca, nĩ tareheririo. Ona nyuma na idea ya kana tũtware cucu kũu athiĩ ahoere Karen nginya akue. Anyway, boss, nĩ njũria tũgwĩka.
Fisher, mrembo. We! Ohana wega. How was your date? You. You majeka muno. Amazing. Oh, nice. Dukinyu netu Fisher. Tutinahura bisha. Nĩ sawa. No umenye hĩndĩ ĩngĩ ũgĩthiĩ ndĩti icio cia kũnduka ndiga thutha. Hũrĩra. Ndakwĩrire mathaa makinya nĩngakũmenyithania kũrĩ we. Tũraga ugaga ũguo, tũraga wĩnaga rwĩmbo rũu Mũkami. Yani niĩ gũkũ ndũragwĩraga thiri ciakwa. No nginya Gabica ndũngĩnyonia. Sawa. Magi. Namenya boyfriend yakwa nĩ mũndũ wĩ gatũ. Rĩu endete gũkorwo arĩ chini ya maji. Ona ndendaga tũkĩhũrwo mbica nake. Mũkami. Ndaretĩkĩra mũhũrwo mbica nake na nĩkĩ ũreka na mũndũ ta ũyũ. Mũndũ tarenda nginya muonekane nake Mũkami. Ucio nĩ wendo. But do I say ucio nĩ wendo, my dear? Mũkami, tikara thĩ haha ngwarĩrie hanini. Ndagĩka ĩmwe. Ndagikwĩra ucio ndangĩgirio kũingĩra na kũmuona. Niona nĩ ndigagwo akoragwo wa wĩra ũrĩkũ mũbango-inĩ ũyũ witũ atakĩrĩ atũteithia. So far nikiekete gũprove mwena witũ. Tiga kũmũkua ta mwana. It is high time approve atĩ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo mwena witũ-rĩ, ucio no gũtũteithia kũnina Karen. Mũkami, wĩmenyerere mũno. Nduonaga relationship cia andũ aya moĩkaine ũrĩa irigagĩrĩria ũru. Tarora rĩu ta Lea na mũndũ ũrĩa marĩ. Anyway, ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ just be very careful Mũkami. Because I know you. You have a very strong personality and you are a very strong woman. Na ta makandũ aya matiendete andũ strong tawe. Koguo wĩmenyerere. Na nĩ mwanjĩtie gũbanga ũhoro wa future yanyu? Bado nĩ tene mũno. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Mũkami, wĩmenyerere mũno. Niĩ ndingĩenda wone ũru. Angĩkorwo mũndũ ũyũ mwĩnake arutaga biacara ĩtarĩ njega, biacara njũru. Nĩ nginya biacara ĩrĩa arutaga. Tũcunge mũno Mũkami, kana ũrĩkĩrĩrie ta Lea. Alafu umenye thaa ici our friendship nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩkoragwo ĩ strong. I still care about you. The feeling is mutual. It's okay. Anyway, tutigane na icio. Ati ngũgĩe kũnjĩraga atĩ we na Nyambura thaa ici nĩ mũnyitanĩte atĩ kũgiria Nico surrogate. Nĩma? Tigana Ngugi na mehemehe icio ciake. Niĩ ndiretĩkia we Mũkami na Nyambura nĩ mũraiguana na nĩ mũmenye mwandĩtaga nginya mũndũ. Nick, rĩu mũkũrutithania nĩ wĩra atĩa? My son. Karibu. Wow, ni sorry muno. Ndacererwo. Nyuma na mũcemanio no wakĩrĩka. Hatirĩ na thĩna wa gĩkinya. Yes. Mũcinga ũrenda kũnĩrĩra naguo. Mũcinga. Ndio naguo. Ũroria nĩkĩ? Ũreciria hĩndĩ ndakũbundithagia kũratha. Ndakũbundithagia nĩkĩ? Wait. Urenda njũrage mũndũ? My son, nĩ njũĩ nĩ hinya mũno gũthoma meciria maku. No niĩ nawe nĩ tũhanaine. Wĩhokeku waku wĩ mwena ũrĩkũ? Of course, mena kũbaba ũkĩũguo. Wĩna ma? Yes. 100%.
Are you doubting me? Koguo nĩ ũhũthũ kũnina Karen. Githĩ tiguo? Entiendo. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inooro thaa ithatũ ũrĩ mũthenya wa aramithi o ta mũtugo tũkorwo na tabarĩra yataũkĩrwo ũmũthĩ tũgĩthũrima riboti ya mũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari iria niĩ nawe tũrĩhaga irĩ igoti mũno makĩria rungu rwa thirikari cia kaunti makĩria ya ũguo oro ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi iria tũrehagĩrwo nĩ Julius Karithi wa munene macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũkũharĩirie mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inooro thaa ithatũ no mbere ya twanjĩrĩirie tũkũhutĩrie gacunjĩ kanini tu ka mamwe ma marĩa tũrĩ namo arĩa tũkũharĩirie Inooro thaa ithatũ arokaga o wikendi rĩu wikendi ĩyo twamwete nĩ hĩndĩ wa ikirio nĩguo nĩwe twetereire nĩwe tũretagĩrĩra niĩ ndikoragwo wĩra njikaraga gũkũ mũciĩ bamĩrĩ ya mũndũrũme ũrĩa ũrakuire thutha wa gũikio nja ya matatũ ya Super Metro gũkinyĩra kĩhoto ekwĩrwo 10 gũikio ngono magĩkuruhanio na wũici mwene wa Mathare hĩndĩ ya icera rĩa president nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno ndatiganire namo especially mĩrĩre mũndũ aroka thibitarĩ mũcerere mũno nĩ tũkoraga atĩ mbigo ciake nĩ thũku na kuma mau tũkanjia kũmwĩka management na mbigo ingĩkorwo ithũku mũno tũkanjia gwĩka dialysis arwaru a higo gũkaya nĩ thogora wa igũrũ wa ũrigiti ũmũthĩ ũrĩ mũthĩ wa gũtambia gĩthomo kĩa ũmenyereri wa higo na thĩinĩ wa taũkĩro tũgũthũrima ũhũthĩri wa mbeca rungu rwa thirikari cia kaunti
Tracy Wairimo no wetu nake ari mumemerekia witu na ruthiomi rwo tauri na njira ciiko o ringi njitago Muriuki wa Mucoki. Tukianjiriria family imwe kuma itura ria Kamoro guku ni gicigo kia ubunge gia Kandara irahoya kihoto thutha wa umwe wao gukua thutha guikio nja ya mbathi irathiaga mwena wa Kawendani barabara-ini nene ya Thika muthe wa kiumia thutha wake kwaga kuriha tigiti uria uretagio thiini wa mbathi iyo ya kambuni ya Super Metro. Na tore Victor Kinothia natararia kambuni ya Super Metro iria niyo nyene mbathi iria mundu ucio araikirio nja wayo ni yugete ni rugamitie wira aruti wira aria marari na mbathi yo hindi yo na yugete ni haririe kunyitana na maabitha aria maratwarithia na mbere uthuthuria iguru ria ndeto iyo. 320 itura-ini ria Kamoro gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti ya Murang'a turacera muciĩ-ini uyu wa Gilbert Thuo mundurume wa miaka 39 na gukora andu a family arata na itura macemanitie gucakaya maracakaya gikuo kia Gilbert Thuo uria ni ithe wa ciana igiri na wacemanirie na gikuo giake muthi wa kiumia hwaini ari mbathi-ini ya Super Metro mwena wa Kawendani ari thabari-ini ya guka gicagi ari ngari-ini ya Super Metro akiinuka nekirio ni ikanga kuma ngari kwirikanaga Thuo arihirio tigiti wa ciringi 80 no indi ari na 50 na kwaga 30 nikuo gwacungiriirie ikanga ria mbathi ino kumuikia nje githiaga kuria guire na gikua hau rehagio ciringi 80 no yakiwa ena ciringi 50 koguo Thuo aikirio bara ni ikanga ngari igithiaga ni undu wa ciringi 30. Andu a family yake maugite Thuo arari fundi wa mahiga mwena ucio wa Nairobi na inukago weekend kuri family yake amu niwe urari uteithio wa othe araruta wira wa fundi o kuri ona wira ni kwa rathiaga arokaga o weekend yo twamete ni hindi waikirio ni guku nwe twetereire nwe turetagirira ni ndikoragwo wira njikara guku mucii ni andigira ciana igiri ni ona gutuika urugamiriri wa kambuni ino ya Super Metro ugite aruti a wira ao aria mari mbathi-ini ino ni matigithitio wira andu a family ino marauga matire marakinyirwo nio niguo mateithiririo gukinyira kihoto kia mwana wao. So far the driver has been arrested and the vehicle has been impounded and now at Kawasukari police station where is awaiting for inspection. The driver will be charged with the offense of causing death by dangerous driving. Nigiko gikumithitio na njira nene ni andu a itura ario nao mahoete thirikari kuingirira niguo kihoto gia Thuo githingatwo na ari mukuo. Ono kone giku ni kwagagite tigiti ndagire ukorwo agikia mundu guikia na ambuikia mundu nyuguto uguo mundu ucio nekite uru muno no korwo mwahota mwatuteithĩrĩria piu kinya kihoto kia mundu ucio kioneke ni tondu mwana ucio ri ti mbeca agite no riu turaigua ni ciringi 30 nicio etagio already 50 ni arutite uguo andu acio ri ni mekubatara kuoerwo ikinya na matikana cokere giko kiu hindi ingi. Ona gutuika Thuo ni ahurukite andu a family yake makaire thirikari ithuthuria giko giki no uria wamuikirie kuma mbathi-ini akinyukirio ikinya ria kiwatho niguo kihoto githingatwo. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamoro Kandara kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Thank you muno Victor. Tuli na mwihoko mwanake ucio ni kuona kihoto kiria kimwagiriire. Maabitha a ruhonge rwa DCI nao ni maikitie ngono nyanake 10 ire imwe cia iria irahethukiire andu matura-ini ma Allsops na kumaiya indo cithaite na tuhiu na nginya mathanwa muthenya wa Jumaine riria President William Ruto acerete mwena wa Mathare, Ruaraka na Nairobi. Nyanake icio cikitio ngono ire imwe cia kana ire na imwe cia indo iria ciaire ahuthiria biacara muthenya ucio. Maabitha a DCI makiuga no marathii na mbere na kuhitana na nyanake iria ingi ritanjira ya gutigirira kihoto ni kioneka kuri aria indo ciao irathukangirio. Muthoni wa Wanyeki ni aratariria.
nĩ mbica cia nyanake 7/10 iria cirĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha rũhonge rwa DCI cigĩkuruhanio na wĩkinaĩ ũrĩa watũngirio ahũri biacara, aikari na ahũthĩri a barabara ya Thika Road na Allsop mwena wa Mathare mũthenya wa Jumaine nĩ gĩkundi kĩa nyanake ciĩthaĩte na tũhiũ na tũthanwa rĩrĩa President Ruto acerete mwena ũcio. DCI marauga ũmwe wa nyanake ici nĩ John Junior Oginga ũrĩa wethaĩte na kahiũ mũthĩ ũcio na akĩiya thimũ ya 28,000. Oginga ikĩtio ngono barabara-inĩ ya Thika Super Highway na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani. Jared Nyanza, Darlin Lade, Daniel Okombe, Mike Robert, Elvis Otieno, Ligan Omondi na Mathenge Gaciri gatagatĩ ka nyanake 10 iria ciaire mũingĩ thimũ ciao cia moko mwena wa Mathare onao magĩikio ngono nĩ maabitha DCI. Rĩu mũgwanja aya nao mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga kũrĩa oho manyitĩkanĩte na ihũba cia nguo njerũ iria cirekwĩrwo nacio nĩ cia ũici. Maabitha a borithi merũmĩte kĩnina kuga matikũhũmũka nginyagia manyite nyanake iria ciothe ciatabanirie ũici mũthenya ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV Kitagwa Muthoni wa Wanyeki. Thengio Muthoni ribotio. Kũgena ko President William Ruto nĩ rĩcũkĩtwo igũrũ rĩa ikinya rĩa thirikari yake rĩa kũgathĩka marĩhi harĩ ũheani wa ibandĩ. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya icera rĩake rĩa kũgathĩrĩria ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ gake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. President augĩte ibandĩ irĩheanagwo gũtarĩhi marĩhi oro mothe mũgarũ na ũrĩa kwanĩrĩirwo harĩa kabere. Rĩanĩrĩra rĩa President rĩũkĩte thutha wa mũbango wake wa kũrĩhia ibandĩ gũtũngio ũregani mũnene. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na Martha Karua gũkĩrĩra thirikari nĩ kũgathĩka marĩhi merũ ũheani-inĩ wa ibandĩ. Mateta ma atongoria nĩ makinyĩire President William Ruto na agecũrania ikinya rĩrĩa arakinyũkĩtie. Atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo makiuga thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũima ayuthi mweke wa kuoya ibandĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene nĩguo makahingĩrĩrio jam. Thirikari ĩragathĩkĩte ciringi 1,000 arĩ marĩhi ma kuoya kĩbandĩ kĩerũ na shilingi 300 kuoya kifade kiurete. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. President oigĩte ifade ireheanagwo gũtarĩ mũthutũkanio. Mĩario ĩrĩa yarekereirie mwena wa Kĩbĩra mũciĩ-inĩ wa Nairobi hĩndĩ ya mũriũngo wa thikũ ya kana ya kũgathĩrĩria ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ wake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Kila mtu apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi kwa Wakenya. President agathĩrĩirie Raila na kuga nĩ mwendi bũrũri namba ĩmwe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra nake. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. Akĩina rwĩmbo rũrĩa rĩu rũtambĩte ta mwaki wa gĩthaka rwa Kasongo kũiguithia ũru arĩa makoretwo makĩmũbatithia marĩtwa. President onekete kurakara akĩũria nĩ nginya rĩ a Kenya mekumũbatithia marĩtwa. Sasa mkaenda ingine Zakayo. Sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha? Hii majina imezidi. Ati Chapo. Basi hata hiyo Chapo ni sawa. Tuendelee na Chapo pia. President ni arugurĩtie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kibra na Lang'ata hamwe nayo college cia kothi cia moko cia Kibra na Lang'ata, nyũmba cia thirikari mwena wa Mugumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata, thukuru mwerũ wa airĩtu hamwe na thoko ya Toi ĩrĩa eranĩire ciringi milioni 400. Ndeoyo kuma na kĩeha kĩnene barabara-inĩ ya gũthiĩ Ngong'u rĩrĩa ngari ĩmwe mũthabara-inĩ wa President ĩgũthira mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ raia wa nja ya bũrũri na kũmũraga hau. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ twarĩtwo mocarĩ-inĩ ya City rĩrĩ mwaria wa borithi Michael Muchiri ekĩrĩte mũkonde atĩ raia ũcio wa nja ya bũrũri agũthirwo nĩ ngari ya thirikari na ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Egio Mwangi nĩ riboti yo. Ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa gũtambia ũhoro wĩgiĩ ũmenyo na ũmenyereri wa higo thĩ ng'ima. Arwaru a mĩrimũ ya higo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marateta kumana na thogora wa ũrigiti wa higo gũkorwo ũrĩ igũrũ, makiuga mũbango mwerũ wa ũrigiti wa SHA ndũkoretwo ũkĩmaũra mũrigo na njĩra oro yothe. Anyiti itemi mĩhang'o-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ morĩtie mũingĩ kũmenyerera higo na gũkorwo makĩrutĩra kũheana higo kũrĩ arwaru arĩa maracibatara, makiuga aingĩ ao nĩ makoragwo na guoya wa kũheana ciĩga ta higo. Alice Wangui wa Maina atinda thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa thibitarĩ kana igongona rĩu rĩtabanĩirio na gũtũharĩria riboti ĩno. Andũ kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ meyumĩrĩtie mathibitarĩ-inĩ matiganĩte muoroto ũrĩ gũthingata ũgima mwega wa higo, amwe makĩamũkĩra motungata ma gũthimwo na angĩ magatarwo ũrĩa mabatiĩ gwĩthema na mĩrimũ ya higo. Dawa mũndũ akoragwo akĩnyua na dawa ici mũndũ anyuaga mũtũrĩre wake wothe. Koguo nĩ tuge nĩ rũgendo mũndũ egũtũra athiĩte, ũgũtũra ũnyuaga dawa, ũgũtũra ũthiaga check-ups. Arwaru a mĩrimũ ya higo magĩtũtarĩria thabarĩ iria makoretwo makĩoha gwetha ũgima wa mwĩrĩ wa higo. Experience yakwa ya transplant reke tuge nĩ yarĩ nditũ mũno tondũ ndakoragwo ngĩthiĩ dialysis, na dialysis ndĩkoragwo ĩ ũndũ mũhũthũ, nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũnina hinya mũno mwĩrĩ, koguo ihinda rĩu rĩa gweterera nĩ rĩkoragwo rĩ ritũ mũno mũno. Kũringana nao, mĩrimũ ya higo nĩ macenjeirie mĩtũrĩre, kuona atĩ ũrigiti wa mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ ngarama nene. Nĩ ndarutaga wĩra, nĩ ndathiũrũrũkaga ngĩrutaga wĩra, rĩu mawĩra macio maritũ ndingĩhota, ona ndingĩhota gũthiĩ kũndũ kũraihu tondũ mwĩrĩ wakwa ndũngĩhota, tondũ ona arwaru aingĩ nĩ makuĩte mũno tondũ maga ndawa, rĩngĩ ndarĩ na mbeca, ndarĩ na ũteithio wa mbeca, ndagĩka ya mũico no gũkua. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ ma higo na arĩa manang'ethanĩra na mĩrimũ ĩno, maugĩte gũcenjerio higo nĩ kĩhonia kĩega na kĩa ihenya gũkĩra gũtũra ũthiaga thibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda gwĩkĩrwo macini-inĩ ũgĩthambio higo. To get a third session. Now, not everyone can be dialyzed, and we encourage those people who can be transplanted to be transplanted. So the next way of treating persons who have got end-stage kidney disease, particularly those who are amenable for transplantation, is offering them kidney transplantation. Mahinyĩrĩirie atĩ he bata wa mũingĩ gũthomithio bata wa gwĩtĩkĩra kũheanaga ciĩga ciao, kuona atĩ andũ aingĩ nĩ metigagĩra gũkũ arĩa marabatara magĩtigwo wagagu-inĩ wa kwaga kĩhonia. Nĩ kwagĩte andũ gũthomithio importance ya kũheana ciĩga ciao. Ũguo andũ gũkũ njarĩ mena guoya mũno mũno, nĩ wĩiguaga mũndũ agĩkũria atĩrĩrĩ, ndaheana higo yakwa rĩ, niĩ nĩ ngũtũra nyuaga ndawa, nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa o ta kawaida. Koguo nĩ gũkwenda andũ makorwo magĩbundithio umuhimu wa gũkorwo makĩheana ciĩga ciao na ũrĩa maica mao megũkorwo hau thutha-inĩ. Kũringana na arigitani, mũbango mwerũ wa ũrigiti wa SHA nĩ ũrateithĩrĩria kũrũgamĩrĩra ngarama ya kũrigita higo. And I'm happy that SHA now has come up for people on dialysis because SHA is now paying for 2 sessions of dialysis. At least 2 sessions is good enough, but for those who require 3 sessions, occasionally we have to ask SHA to motivate to get a third. Ona kũrĩ ũguo, arwaru arĩa makoretwo magĩetha motungata mathibitarĩ-inĩ maugĩte SHA ndĩramarũgamĩrĩra na gĩkĩro kĩega ta NHIF. SHA twerĩtwo nĩ gũtũteithia maũndũ maingĩ mũno, especially ithuĩ arwaru a higo. No SHA ũgakora SHA ĩrandĩhĩra o macini maita merĩ wiki, no yarĩkia kũndĩhĩra ĩgacoka ĩkandĩhĩra gĩthimi kĩmwe tu harĩ mweri, na nĩ kũbataraga ithimi nyingĩ mũno mũndũ wa higo. Na oko nĩ ndawa, gũtirĩ ndawa ona ĩmwe SHA ĩratũrĩhĩra. Rĩu morĩtie thirikari ĩmahũthĩrie ngarama ya kũgũra ndawa ona kũnyihia thogora wa ithimi na ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Dokumenti-inĩ higo ĩno rĩ, nĩ kũrabataranĩka mbeca na nĩ kũrabataranĩka gũikara mũndũ ũyũ agĩthiaga thibitarĩ gwĩkwo ithimi nĩguo kũmenyerera higo ĩyo, tondũ kũngĩkorwo na thĩna mũnini higo ĩyo no gũkua ĩkuaga na mũndũ ũcio agacoka kũhana ta ũrĩa ahanaga mbere. Mũrimũ wa higo nĩ mũrimũ ũtonanagia marũrũ maguo tene, na ũguo mũingĩ ũkorio ũgĩa na mũtugo wa gwĩkaga ithimi cia gũthũrima ũgima wao wa mwĩrĩ ona rĩrĩa maraigua ta marĩ agima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.
Thegi muno Alice Wagoi ni riboti yo tuthi na mbere na kumenyerera higo citu. Kugina ku ministry ya githomo ni iranire gukorwo ikirongoreria maundu maria mothe marekereirio ni anyitite mi matiganite riria ministry ya githomo ikoretwo kiungania mawoni kuma kuri anyitite mi county-ini ciothe cia bururi hari horo wigi mubango wa CBC muno makiria rungu rwa junior na senior secondary. Minister wa githomo Julius Migos ari guku thiini wa kaunti ya Nairobi mihango yo kirikirira ogwete thirikari ne haririe guthikiriria anyititemi othe na kunyorokia mubango wa githomo bururi-ini. If you look at the curriculum, cikaro cia kwarĩrĩria gĩthomo iria ikoretwo igĩtwarithio kaunti-inĩ irongoreirie na njĩra nene ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩa mũtaratara mwerũ wa CBC. Dereti Ndiku arĩ igũrũ rĩa mĩtaratara ĩrĩa yendekithĩtio ya kũrũgia arutwo a mbere ya CBC gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa senior mwaka ũroka. The biggest concern about transition from junior school to senior school, particularly regarding career pathways and placement criteria to grade 10, have been discussed during the dialogues. Gĩkĩro-inĩ gĩkĩ gĩa senior arutwo mabatie kũrũmĩrĩra mĩerekera ya gĩthomo ĩrĩa iratwarana na maũndũ marĩa marenda gũgatuĩka thutha-inĩ gũkĩoneka bata wa kũmahe ũmenyo mũiganu hamwe na aciari wĩgiĩ mĩerekera ĩno. We have listened to concerns about the need to step up our career guidance programs in grade 8 and 9, the transition criteria for senior school pathways, wagi wa irathi, rabu na indo cia mathomo ma ICT o hamwe na arutani aiganu ni mamwe ma mathina marĩa monekete ministry ya githomo ĩkĩranĩra kwambĩrĩria kũrũmbũyania namo orĩo. Staffing is required, but also look at how to solve the problem of those subjects that were merged where training of such kind of specialties were not undertaken by the teachers who are already in the workforce or in service. We'll continue strengthening the teacher workforce, particularly in the STEM and technical subjects. We will work with stakeholders including the NGCDF and development partners to expand classroom capacity, build laboratories and enhance ICT integration in schools. Bata wa kũgiritania anyititemi othe nĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo mĩario-inĩ ĩno nĩguo kũhingia itanya rĩa kũgĩa na arutwo akinyanĩru magĩkinya kũrĩkia gĩthomo kĩao. Special attention will be given to learners with disabilities through provision of assistive devices and enhanced training teachers for special needs education. Wĩrutĩri mũnene wa arutani a mũthingi na arĩa a gĩkĩro kĩa junior harĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩa CBC nĩ ũgathĩrĩirio. Ministry ya gĩthomo ĩkiuga nĩ ĩgũtigĩrĩra maũndũ mothe thukuru-inĩ cia senior nĩ maharĩrĩku wega. We are going to transition to grade 10. And we have started early. Ikinya rĩa ministry ya githomo kũrekereria mũtaratara wĩgiĩ gĩthomo gĩa senior secondary rĩrahe arutwo, aciari o hamwe na arutani ihinda rĩiganu rĩa kwĩiguithania na marĩa marĩ mũtaratara-inĩ ũyũ mbere ya arutwo a grade ya 9 maingĩre grade ya 10 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa St George's Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui na riboti yo. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Gathoni Macharia nĩ anyitanĩire na famĩlĩ ya John Mũrĩithi igongona-inĩ rĩa mathiko make rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa St Andrews gũkũ Nairobi, kũrĩa atũgĩrĩtio nĩ gũkorwo na ngoro ya kwenda andũ na gũkorwo na tha. Nao arata na andũ a nyũmba ya mũtwarithia wa ndege wĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ Kano James Gĩtahi nĩ matabanĩtie igongona rĩa kũmũririkana kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake kumana na mũtino wa barabara mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, akĩririkanwo nĩ wendo wake harĩ bũrũri na nginya kwĩhotha harĩ famĩlĩ yake na wĩra-inĩ wake. Wambui wa Macharia nĩ anatarĩria. Kanitha-inĩ wa St Andrews mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩkuo andũ a nyũmba na arata magũcemanĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma Engineer John Matthew Mũrĩithi. Mutumia wake Rose Wangari akĩmũgana ta mũndũ ũrarĩ na ngoro ya kwenda andũ ona ya tha, mĩario ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ ciana ciake ona ciana cia ciana ciake. I walk this path without you by my side. I know I'm never truly alone. Your love surrounds me. Your legacy lives on, and God's unfailing presence comforts me. Wisdom was not only in his words, but in the way he lived his life with purpose, dignity, and an unshakable commitment to his family and his community. His sayings was never wait for anyone to get the job done. Do it yourself. Stand tall
knowing the sky is the limit, and always carrying yourself with dignity and grace. Mureithi arari murumiriri woma wa kanitha wa PCA wira wake munene wa gutigirira kanitha uyu wa St Andrews ni wa nduko na makiria ugitamburwo ni arumiriri na njira nene. John Mureithi was a good, courageous and dependable man of God whose legacy of God's work will remain for many generations to come. Thafari yake ya muthia ikirikirira mwena wa Rang'ata kuria ahurukirio. Na kuo kanitha-ini wa Gatoreki wa St Catherine Siena mwena wa Kitusuru ni kuigongona ritafaneirio ria gukunguira muturire wa Colonel James Gitahi no ria wari ngumo ya gukorwo ari mutwarithia wa ndege wa President atene Daniel Moi na Mwai wa Kibaki. My cheerleader. We never had separate bank accounts. You allowed me to be myself. Always wanted me to be happy. How I had learned to listen and listen, even to listen to you as you talked in your sleep. If I could change one thing, I would tell Dad every day how much he meant to me. That surely changes everything. I already miss the sound of his voice, the wisdom in his advice. He was a pilot by calling. He embraced every early morning, every instruction and every challenge with passion and dedication. I celebrate a man I have so much respect for, a humble and spoken man full of wisdom. A man who took me as his own, not because he had to, but because he chose to. Igongona iniriria rikuihuirwo ni kieha Gitahi niaganitwo ta mundu urendete andu urari mutana na makiria wa mothe mundu urathondekaga ndugu no huthu na gatura. General Jeff Okanga narrated to us the very stringent criteria required for one to be appointed a presidential pilot. Very stringent. And Colonel Gitahi piloted not one, but two presidents. Muthenya wa Jumamothi ukite ni riatanyitwo gukahurukio gwake mucii mwena wa Manzoni kaunti-ini ya Machakos. Girifo tera Inoro TV retore kwani wa boy wa Masheria. Marohuroko horo arume acio eri a fata. Tuikire ukinya hau tukinyite wona twacokereria ici no imwe cia riboti iria turacokereria nacio. Twacokereria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ twacokereria tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi atwarithia a nduthi kuria kaunti-ini ya Nyandarua no gukaya marakaya makiuga nduthi ciao itũraga garaji kumana na guthuka kwa barabara itiganite kaunti-ini ya Nyandarua. Atwarithia a nduthi maugite ona rimwe atwarithia kana aria marakuona nduthi ici ni makoretwo magiteta ni guthi makiinainagio riria marathi na mbere na wira wa barabara-ini. Mwandiki wa mohoro witwo Julius Kadaithi wa Munene ni acerete thiini wa account iyo agia na moke wa kwanaria na atwarithia matiganite a nduthi na gutuhararia riboti ino egie makaya mao iguru rigie barabara guthukanga thiini wa account iyo. Kaingĩ matanya ma mũndũ nĩ macuhũragwo thĩ nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa rĩmwe ũtakinyanagĩra na rĩrĩa mũndũ atĩra gũkinyanĩria marĩa abangĩte ngoro nĩ inamaga. Rũrũ nĩ ruo rũrĩa rũtaiguanagĩrwo rũraiguo nĩ atwarithia a nduthi kuma Nyandarua arĩa mahandire mbegũ ya gũtherema nduthi-inĩ na ndĩmere. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Gitango kia uthukangu wa barabara ti undu mugeni matũra-inĩ maingĩ ma kaunti ya Nyandarua na uhatikite ukui wa nduthi na gĩkĩro rĩu. Ũũ atĩ amwe ao nĩ matuĩte matua ma gũteanĩria nduthi ĩndĩ magacoka kwĩricũkwo gĩtagatĩ-inĩ amu matirĩ na hangĩ ha kwĩmathĩra ing'otore. Challenge ĩrĩa twĩnayo gũkũ ta andũ a nduthi nene mũno nĩ ũhoro wa mabarabara.
guku kwa muthi ukimukinyia na rikia guthia handu thoni ugakorona ni umuguithie marimaine riko ta atumia ona ndika marona kana ni thute na mahitia no riu ni turakigeria kumaiguithia ati barabara citũ nĩcio tutari na barabara tutire barabara gũkũ by the way. O kuma heho uthukangu wa barabara kwambatĩra kwa ngarama ya spare cia nduthi oro hamwe na ũici wacio nĩ mamwe ma marĩa matũmĩte ng'ano cia nduthi ciage kwanĩka gũkũ. Jeshi ya nduthi kuma kwa haraka Kinangofu makiuga wĩra ndũrarutĩka. Barabara nĩ njũru ũrĩa mwena wa bara inya barabara ti njega na gũkũ twĩna macini nyingĩ mũno cia gũthondeka bara na tũrona macini imwe cia thirikari ikomete borithi rĩu arendikagwo nĩ ciake tondũ ikomete borithi kaba tũkĩheo kana tũcikendio cikirebu tondũ ikomete borithi na barabara citũ nĩ thũku. Andũ arũme nĩ megũthira tũrega arũme tuge bu tondũ tũgũthira nĩ ũndũ wa tiritiri ya nduthi nĩ ũrĩa baranyamũ ituĩkangire haha warora na gũkũ thĩ nĩkuo gũtuĩkire biũ. Guoya wa atwarithia a nduthi wakagĩrĩria rĩrĩa mbura yaringa na to atwarithia amuona athi maikaragĩra nduthi na rĩmwe kumana na guoya wa kũng'aũrwo. Ora tukiura gũkũ tutiona handũ ha kũhitha nduthi citũ rĩu turagĩrwo gũkũ na nduthi na andũ aitũ arĩa tũrathi twarana gũkũ thĩinĩ. Rĩu nĩ tũkoretwo na ihinda rĩritũ mũno na wagi wa mawĩra tuteithio mũno tũtethekerwo barabara ici citũ tondũ andũ a nduthi tũrarĩte gũthira biũ mahĩndĩ tũkũthira nĩ barabara gũkorwo atĩ iratuanga nduthi o mũthenya o mũthenya. Uthukangu wa barabara ici ũrikĩtie atwarithia a nduthi kĩgirĩko-inĩ gĩa gũcoka mũhuko gũturithia nduthi ciao iria ituangĩtwo nĩ mĩkũri makĩgeria gũtuĩkanĩria athii. Atwarithia makiuga barabara nyingĩ mwena ũyũ nĩ ciatiganĩirio na itiragereka. Twetereire atĩ tũrathondekerwo bara gũtirĩ tũrarora kwa nĩ mwena wa gavana witũ anga nĩ athiganĩirwo nĩ ithuĩ biũ. Andũ a nduthi tũtugaga twĩna gavana tũtirĩ tondũ rĩrĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno ma bara. Kĩgirĩko kĩa jeshi ya nduthi Nyandarua kĩa gũkorwo nokĩo kĩragererwo nĩ aingĩ matũũra-inĩ ĩndĩ makaga wĩki. Nduthi nyingĩ mũno na stage ĩno nĩ icio cia rũni na nĩ irateithia mbeũ njĩthĩ. Rĩu nĩ ũrakora ta rĩu ũguo uchumi ũhana rĩ andũ acio maremwo kũrĩha nduthi icio. Nduthi icio gakora nĩ maremereirwo tondũ rĩngĩ ciringi icio mana ũrarĩhĩra nduthi ĩyo rĩ no nginya ũkorwo thũkũmĩte mbeca cia maguta na mbeca icio ciaku na irio rĩrĩa na kĩ ũgakora mana maya mana nĩ maraga. Koguo no kĩenda ona nduthi ĩno ũkombithĩtie gĩgũteithagia rĩ ũgakora nĩ ĩremire kũrĩhe kagĩrwo. Hamwe na maya atwarithia a nduthi nĩ matetete ũici wa nduthi ũrĩa wakĩrĩirie mwena ũyũ na makĩria nduthi cia ngombo. Kesi ya mwanake haha ũrarĩhire nduthi atigĩti mweri ũmwe rĩ ĩtuĩka nĩ aiywo na nĩ tũiguĩte tũkĩcita rĩu twarora ũguo tukona atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mũici angĩmenya atĩ nĩ kũrĩki ũrarĩki mũici rĩrĩa ũrarĩha nduthi ĩyo nĩ ĩrĩ turaka nĩ makoragwo makĩmĩrũmĩrĩra no yaiywo rĩ ndĩhotaga gũturakĩka nĩkĩ tũkeyũria nĩkĩ na turaka ũyũ noyo mangĩrũmagĩrĩra nduthi icio igatuĩka nĩ cionekana ta rĩu ĩyo yorire ndĩrĩ oneka ona ũmũthĩ ũyũ ũrĩa watunywo rĩ ũregete nayo rĩ wakora rĩngĩ we nĩwe woragwo. Koguo nĩ ingĩũria atĩrĩrĩ nduthi icio ũguo ci turaka cia kũrũmĩrĩra ũkĩrĩha rĩ ĩgakorwo atĩ nduthi ĩyo ĩna turaka njega ĩngĩrũmĩrĩrwo na ĩkamenyeka mĩthiĩre yayo na ĩiyĩtwo no gitĩri wongerereke tondũ rĩu cases ta icio igĩkĩka nĩ ũgũkora gũtirĩ na borithi rĩngĩ ũngĩripoti hakuhĩ yakora nĩ yathiĩ na ũndũ ũcio nĩ wariganĩra ũguo. Ng'ano cia nduthi kuma kwa haraka Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. kuma tabarĩra ya nduthi tũingĩra thĩinĩ wa taũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũno makĩria mahũthĩro ma mbeca rungu rwa kaunti. Mahũthĩro macio ma mbeca marĩ rungu rwa wobici ya mũthũrimi wa ũhũthĩri wa mbeca na mũthũrimi wa ũhũthĩri wa mbeca cia thirikari athereirwo kana wobici yake yathereirwo nĩ kabuku gaka gatiba ĩrĩa tũhetũkirie mwaka wa 2010 gĩcunjĩ kĩa 228 nĩyo ĩmũhete rũtha rwa gũkorwo agĩthũrima mbeca iria ihũthĩkĩte nĩ thirikari nene na nginya nĩ thirikari cia kaunti na niwe wĩkĩraga kĩrore nĩgetha mbeca icio mũno makĩria rungu rwa kaunti ikorwo ikĩrekererio. Tũrore wobici yake ũrĩa yugĩte mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca rungu rwa kaunti.
mbere ya twanjiri tugethi na mbere hari kaundu kuona ati gicunje kinene kia mbeca iria ikoretwo ikihuthika thiini wa kaunti itiganite ihuthikaga na gicunje kinene na urihi wa mishara na gicunje kinini muno makiria nikio gitigaraga hari horo wigi mitaratara ya uthii wa na mbere nikio wonaga rimwe thirikari ya bururi wa Kenya kana nginya thirikari cia kaunti ikigucia hari mitaratara ya uthii wa na mbere kwa muhiano turore kaunti-ini ya Nairobi na riboti ino irarongorerie ugayanie wa mbeca rungu rwa kaunti kwa ihinda ria mieri 6 kaunti ya Nairobi ihinda ria mieri 6 ikiriha mishara na mugana wa ciringi bilioni 12.8 ukirigithania na iria ihuthikite na uthii wa na mbere ni ciringi milioni 800 itikinyete nginya bilioni 1 ukirigithania na igai ria rigaitwo ria ciringi bilioni 13.6 ihinda ria mieri 6 ni kuma mweri wa mugwanja mwaka mutuku nginya mweri wa Dithemba mwaka ucio urathirire ni mieri 6 itigarite nigetha mwaka wa kigina ukorwo githira ugirora kaunti ya Kiambu onayo mishara iraria gicunji kinene ukirigithania na horo yuthi wa na mbere bilioni 1 kaunti ya Murang'a nayo no taguo ikihuthira muigana wa ciringi milioni 456 hari horo wigi uthii wa na mbere hari igai ria ciringi bilioni 3.1 kwa ihinda ria mieri 6 haya tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga guko nakuo kaunti ya Kirinyaga ihuthirite muigana wa ciringi bilioni 1.8 hari mishara uthii wa na mbere na ha niho muingi ukoragwo giteithikira niho mathibitari mafarafara mathoko na indo iria ciothe ikoragwo igiteithia muingi niho na gicunje kiria gitigitwo to kaunti ya Kirinyaga ona Nyeri noguo maundu mahana milioni 100 kaunti ya Nyandarua milioni 307 ukiringithania uhoro wigi mishara na uhoro wigi uthii wa na mbere uhoro wa kumakania ni ati hari riboti iriga kurekererio ni commission ya utungata wa muingi Public Service Commission ikionania ati aruti wira makiria ma 17,000 ni amaigirira aria twitaga na githungu ghost workers nacio ni macangiri na gicunji kinene gukorwo magituma mbeca ici ikorwo ikiingiha mwena wa mishara ukiringithania no horo wigi uthii wa na mbere maundu noguo mahana kaunti-ini cia Meru Tharaka Nithi na nginya Embu ukirogorori horo wigi mishara mbeca ici ni nyingi muno ukiringithania na cia uthii wa na mbere na rikorwo ringi no igikuhaniririo tondu riu ngurania muigana wa ciringi bilioni 4 hari horo wigi urihi wa mishara ukiringithania na milioni 786 gicunji kiu utiganu ucio ni munene muno na tutingiomenereria kaunti imwe ucio ni undu ukoragwo kihanika thiini wa kaunti itiganite na ningi mwena ungi ningi ni kurabatarikana aruti a wira nigetha makorwo makihingia maundu maria muingi urabatara ri nirio igai ria mbeca thiini wa kaunti icio kwa ihinda ria mieri 6 haya tume hau turore kaunti ya Laikipia na kaunti ya Naikuru kaunti ya Laikipia kihuthana muigana wa ciringi bilioni 2.1 ukirigithania na cia uthii wa na mbere milioni cigeheire milioni 450 na gicunji kinini hari bilioni 2.5 na thiini wa kaunti ya Naikuru hari bilioni 5.5 tume hau turore horo wigi ungania wa magoti thiini wa kaunti itiganite tukuringithania igai ria kaunti kuri ni thirikari nene kana mbeca iria kaunti icio igayagirwo ni thirikari nene mbeca iria kaunti yo yamukirite kuma kuri thirikari nene na ningi ungania wa igoti thiini wa kaunti kwa muhiano kaunti ya Nairobi igairwo muigana wa ciringi bilioni 20 ni mwe ya kaunti iria ikoe kiamukira mbeca iria nyingi muno no hari icio yamukirite gicunji kia 40 kia mbeca icio gukinya riu ikiungania igoti ria muigana wa ciringi bilioni 3 kwa ihinda ria mieri 6.7 na itanya ria ungania wa magoti thiini wa kaunti ya Nairobi ni mbeca ota iria igayagirwo ciringi bilioni 20 kaunti ya Kiambu nayo yamukirite igai ria mbeca na gicunji kia 49 hari igana kia igai riario na ningi ikiungania muigana wa magoti ma ciringi milioni maingihire ciringi milioni 900 na gicunji kinini na itanya ni kungania muigana wa ciringi bilioni 5.8 kaunti ya Murang'a kaunti ya Kirinyaga ni giungania wa magoti ukioneka tore kururia na agikorwo tariu hari ungania wa magoti umwe wa maundu maria matumaga uhoro wigi magoti megucie ni utonga wa bururi uria urathi na mbere uri utonga wa bururi uria gucia kana uria kururia noguo ungania wa magoti naguo ukoragwo giikuruka niki ni gukorwo andu matirajia biashara njeru gutiri na mbeca andu amwe ni marakorwo hihi makiurira magoti
tondu matire na mbeca njiganu undu mangirumanĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti no ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na watho. Koguo ũngania wa magoti thĩinĩ wa kaunti no ũhũthĩke ũrĩ ta gĩthimi gĩa kuonania ũrĩa ũtonga wa kaunti kana ũtonga wa bũrũri ũikaire. Tume harĩ kaunti icio, tũrore kaunti icio ingĩ ta kaunti ya Nyĩrĩ, Nyandarua, Meru na kũrĩa Tharaka Nithi. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩgairwo gĩcunjĩ kĩa 49 kĩa mbeca iria ĩgairwo nĩ thirikari nene. Kaunti ya Nyandarua gĩcunjĩ kĩa 40, kaunti ya Meru gĩcunjĩ kĩa 45, kaunti ya Tharaka Nithi gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana. Kĩũria kĩnene nĩ angĩkorwo iga irĩrĩ tikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 50 na tũthiĩte ihinda rĩa mĩeri 6, mĩeri ĩno ya 6 yatigara rĩ kuma mweri wa mbere nginya mweri wa 6 mwaka ũyũ rĩrĩa bajeti ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna gakorwo gĩthomwo, iga irĩrĩ kana gĩcunjĩ gĩkĩ gĩakorwo gĩgĩtigara nĩ gĩgũkorwo gĩkĩgaya. Koguo imwe cia honge iria cingĩũrio ciũria igũrũ rĩgiĩ iga irĩrĩ nĩ rũhonge rwa kĩgĩna. Rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rũkoretwo rũkĩingĩrĩrwo nĩ kanjũ ya magavana nĩyo COG. COG ĩkiuga thirikari ndikoretwo ĩkĩrekereria mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũhoro wĩgiĩ ũthii wa nambere thĩinĩ wa kaunti ici ũkorwo ũkĩgucia. Na ruo rũhonge rwa kĩgĩna na ruo rũkauga mbeca iria rũgayaga thĩinĩ wa kaunti itiganĩte nĩ iria ciũnganagio nĩ rũhonge rwa KRA irĩ ta magoti, na ningĩ tũcokio harĩ ũtonga wa bũrũri. O ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũregucia noguo ũngania wa magoti naguo wĩkururagia. Rũhonge rwa kĩgĩna rũkaga mbeca rũngĩgaĩra thirikari ici cia kaunti ihinda rĩrĩa rĩarĩkanĩirwo. Koguo maũndũ maya mothe maracoka harĩ ũtonga wa bũrũri. Kaunti ya Embu yarĩgaĩrwo kana yagairwo ciringi bilioni 5.5 nĩ thirikari nene iria yamũkĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 47.9 na ciringi bilioni 2.6. Ũngania wa igo wa magoti kaunti-inĩ onaguo nĩ wĩgucĩtie tũkĩringithania. Kaunti ya Laikipia yamũkĩrĩte ciringi bilioni 2.2 harĩ iga iria bilioni 5.5. Kaunti ya Naikuru yamũkĩrĩte bilioni 6 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana, ikiuga nĩ ciringi milioni 509 harĩ itanya rĩa ũngania wa ciringi bilioni 2.2. Koguo ũhoro wĩgiĩ ũngania wa magoti thĩinĩ wa kaunti o ũrĩa ĩreyũnganĩria magoti na gĩkĩro kĩnene noguo ĩkoragwo ĩkĩimbaibia harĩ mbeca iria kaunti ĩyo ĩgayagĩrwo nĩ thirikari nene. Ũguo nĩ kuga kaunti ĩna ĩngĩaga kũgaĩrwo iga rĩothe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ thirikari nene no gũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca iria yũnganagia gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũtabania motungata ma ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo. Rũhonge rwa kĩgĩna rũkĩrutithania wĩra na rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA nĩgetha kaunti ikorwo igĩteithĩka, no rĩngĩ maũndũ maya mothe makahutania na ũtonga wa bũrũri. Ĩyo nĩyo taũkĩrwo witũ mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na riboti ya mĩeri 6 ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wobici ya mũthũrimi wa ũhũthĩri wa mbeca nĩ thirikari cia kaunti na nginya thirikari nene. Tũikĩrie wona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Tũkamenyithia bũrũri-inĩ wa biacara maũndũ maikaire atĩa na maregariũra na njĩra ĩtariĩ atĩa. Bũrũri wa Kenya wĩmathĩire kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 215 kuma kũrĩ wendia wa macani thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Maya nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Ũrĩmi ĩrĩa yonanĩtie ũgacĩru ũyũ ũcangĩirwo hanene nĩ wongerereku wa magetha ma macani mwaka mũhĩtũku wa 2024. Mwandĩki wa mohoro wa Jirometa Al Hakim nĩ atũthathaũrĩra marĩa mangĩ marĩ riboti-inĩ ĩno. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrerahĩra ũgacĩru wa ũrĩmi wa macani thutha wa thirikari kũrekereria riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ bũrũri wĩmathire ciringi bilioni 215.21 mwaka-inĩ wa 2024 thutha wa kwendia macani thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na thoko cia nja, mbeca iria ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana ũkĩringithania na mbeca iria bũrũri wathũkũmire mwaka-inĩ wa 2023
2023 kuhitukira wendia wa macani. Hari kigina kiu shiringi bilioni 181.69 shumite kuma kuri wendia wa macani thoko-ini cia nja thutha wa bururi kwendia kilo milioni 594.5 gibugu cia macani mwaka-ini wa 2024. Ithabu rikionania ati kigina giki ni kiongererekete na shiringi bilioni 1.21 ukiringithania na kigina kiria bururi wamukirire kuma kuri thoko cia nja mwaka-ini wa 2023. Na mu mafururi maria maguraga macani kuma guku bururi-ini riu makinyite mafururi 96. Bururi wa Pakistan ugitongoria hari thoko cia nja iria iragurire macani kuma guku bururi-ini na gikiro kinene, ikigura macani kilo milioni 206.27 kilo iria irugamire gicunji kia 34.7 harĩ igana gia kilo ciothe cia macani iria irendirio kuri thoko cia nja. Ni kuga ati bururi wa Pakistan urareheire bururi wa Kenya kimanjika gia shiringi bilioni 70 mwaka-ini wa 2024. Mamwe ma mabũrũri mangĩ maria maragurire macani kuma guku bururi-ini ni ta bururi wa Egypt uria uragurire kilo milioni 86.9 gibugu na shiringi bilioni 23.9. Bururi wa United Kingdom uragura kilo milioni 57.4 na shiringi bilioni 16.9. Bururi wa United Arab Emirates naguo uragura kilo milioni 30.5 gibugu na shiringi bilioni 10.27. Guku bururi wa Russia ukigura kilo milioni 28.8 cia macani na shiringi bilioni 7.4. Kuongerereka kwa magetha ma macani kuma migunda-ini miena itiganite guku bururi-ini ni umwe wa maundu maria macangire hanene hari ugacĩru wa wendia wa macani mwaka-ini wa 2024, kuona magetha macio marongererekire na kilo milioni 28.21 kuma mwaka-ini wa 2023 na gukinyiria kilo milioni 598.7 cia macani. Wadrometa wa Al-Hakim, Inoro TV. Thank you, Angelo. Riboti ruhonge ruria ruthurimaga hinya uria tuhuthagira rwa EPRA ni runyitanaine na ikundi itiganite kurugũria kambeni ya guthomithia muingi bata wa kwimenyerera muingi ukihuthira indo cia maguta na nginya thitima, na oho magatarĩria ati ni marithurimaga wagĩrĩru wacio mahinda kwa mahinda. Kambeni ino iretwo Car Safe Mtaani na ni ya guteithia kunina ngero cia miaki iria yumanaga na gututhuka kwa miaki ta gas, ngero iria ica ikuhi ciehereirie na gikiro kinene. Mwangi wa Shira ni aratarĩria. Rũhonge rwa EPRA rũrĩ hamwe na ngwatanĩro ikuruhanĩtie anyiti itemi 300 mokĩte hamwe gũteithĩrĩria mũingĩ gũkorwo na ũgitĩri rĩrĩa marahũthĩra indo cia thitima na maguta mĩciĩ-inĩ na matũũra-inĩ. We are required to ensure that we keep the public, the industry stakeholders on the straight and narrow, but more importantly for us to be able to educate the public, because we as the regulator, as has been said before, we don't have the resources to be in every village, every home, every office when it comes to enforcing the provisions of the law, which is the Energy Act 2019 and the Petroleum Act 2019. Kambeni ino yambĩkĩtwo kumana na riboti ya EPRA ya mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru iria yonanĩtie nĩ kwagĩrĩra na mĩtino